Gũkũ nĩ Marigiti, kĩhumo gĩa kĩrĩa kĩrĩagwo mũciĩ wa Nairobi, na aingĩ mokĩraga kĩroko kĩa ngũriũriũ thũgũrĩ ĩtanathira thing'a, tondũ nakuo gwetha kwĩragwo nĩ tene. No ĩndĩ mũgomo ũrĩa watinda kuo wa ngari cia ũkui wa mũingĩ na iria nĩcio mwĩgitio mũnene wa ahũri biacara aya nĩ icũngĩrĩirie ituba inene mĩhuko-inĩ ya onjoria gũkũ. Thogora wa waru ũkũbatiĩ gũkorwo wĩ thogora wa kuma 4500, no mendirie hathara mambĩrĩrie na 4000. Mũrigo ũkũrĩhagio 300 kuma haha, ta kuma haha gũthiĩ Kayore, gũtũma Kiserian, gũtũma Kajiado. Niĩ ta rĩu ndehagĩrwo ngũnia kuma 40 nginya ngũnia 50. Ũmũthĩ ndendia ngũnia 10. Arĩa mendagia indo cia gũthũka na ihenya matinda makĩng'etia ta wa kaguku itherero na rũgũrũ magĩtanya agũri o ta mũtugo, no ĩndĩ gĩita na ndumo. Ndendio ngonia 5, ona mũndũ wa mũgũnda ndiũĩ tũngwĩrana atĩa, ndĩrona ta itarĩ wĩra hĩndĩ ĩngĩ, ndĩ mũbute rĩu. Andũ a mũgũnda mamenye ũmũthĩ njũgũ ciothe nĩ ciarara, no ti ithuĩ twamacina, macinwo nĩ thirikari. Njoyaga njũgũ 5 na ciothe gũtirĩ itanarara nĩcio ici haha. Na rĩrĩa kũgathire mũno, aingĩ magũithia mathogora ta rũhiũ rũtuĩku, no mũthia wa ũhoro gwakorwo gũtikuonagia gwatĩra. Thirikari ĩrore ũhoro wa mũrimũ mũnini, ti maũndũ yani gũkaga promptly. Ũmũthĩ biacara yuma thĩ mũno mũno mũno, na ũngĩcũthĩrĩria ngari nĩ ũkũhota kuona no njihũru. Lucy Wangũi nĩ mũigi wa kĩgĩna kĩũngano-inĩ kĩa endia thoko gũkũ bũrũri-inĩ, na augĩte rũhonge rũrũ rũrĩ ũgwati-inĩ wa gũthinĩkana kũngĩkinya thirikari ndĩrĩkoragwo ĩkĩgitĩra onjoria nini. Kuma thutha nginya gũkũ thĩinĩ rĩ, no ĩkorwo ĩkĩingĩ more than 50 million per day. Nĩ ĩingĩragia mbeca nyingĩ mũno mũno mũno, tondũ wa mbere wambe ũmenye Marigiti nĩ wholesale. Wholesalers cioka ciothe nĩ ithuĩ tũ supply thoko ici ingĩ. Rĩu andũ arĩa mokaga ũtukũ, andũ ta Gĩthũrai, ona ndiũĩ kĩrĩa kĩrendio rĩu. Mũgĩkũyũ oigaga Marigiti nĩ tene mboga itanahoha, no kũringana na ũrĩa maũndũ maikaire thĩinĩ wa thoko ĩno ya Marigiti, rĩu mathogora nĩmo mahohete ona makĩria na gũgakira ihoru inene kũrũmĩrĩra hathara ĩrĩa onjoria marĩkĩtie gũtũngana nayo thutha wa mũgomo ũrĩa ũrokire kwambĩkwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ene matatũ. Ngĩribotera Kameme TV wonjoria kuma thoko-inĩ ya Marigiti, njĩtagwo Mũigai wa Gathũngũ.